Mwiroli wa Kameme TV ni mawarora kigeri gyaku kia mathaa ukona ni thinashara na nuthu ni kugati kuri muthenya wa kana ni njuguna wa ng'ang'ange hada thini wa giti giki wakimenya ati ni ma ni ndereti ya Ngundu na Uikaro mucii wa Kameme TV o ringi njuge njitagwo njuguna wa ng'anga kunyitogeni thini wa ithari mwarire riukite tuko tukirora maundu megi migunda itu Uikaro itu na umuthi kenda ukro ngihutiria maundu maria me hakuhi na ngoro yaku ngako ndina mundu umite okuria na ikuru utie bata ngona mwe atongiuge ati na ikuru ni mucii aca macio tuko tukeriria no ndagweta njira kwatukira nawe mwirori ungikenda kwaria na ithui namba ni 211 hau ni mwena-ini wa thimu ndumiriri nini kana uingire mwena wa nenda-ini ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter kana njuguna wa ng'ang'a mena yo iri wekira #Ngundu na Uikaro mwena itu muthenya umuthe wa studio ndakiuga ni kuma kuria na ikuru nituko tukera kaige muno na ngakita brother geithika geithikete muno yes mwirori wa Kameme TV haha ndumugeithie umwire witagwo atia kuri umite kiria wikaga ningi tukimenya uri tukuthira mathaa maya hari twajitagwo kaka James Mwangi na nyumite mucii wa Naikuru niguo mucii wa maundu maria mega na ndutaga kundu gwitagwo kaka James Concrete Enterprises kuria twakagira andu micii na nyumba na ngiri na thogora wa thi oria kwahotekeka utigira maundu mao ni mako maikinyaniro ya marenda ndigagira mundu ni ingira gwake thutha wa kahinda kanini muno yes mwirori wa Kameme TV aikoro nie ni unjuragia njuguna tuko tugiakirwo no tuko tugiakirwo na njira iriku umuthi ndaikwira maundu maria ukoro kiamukira ni kugati ukoro ugiakirwo nyumba kuringana na thogora waku hari urakenda ningi twakihuthira technology ya kiriu mwirori wa Kameme TV gakihoya ona umuthi uko hakuhi na thimu ndina mamundu witokiarie ni agwitikira gwikire namba hau gicicio-ini etha ukahurira ukanjuria kiuria kana wakinjuria mundu ucio hau augatia twako tukiaraniria nawe kaka yes tukiuga horo igi kaka James Concrete twari horo wao nikimekaga kaka James ni kambuni turame gundurire muthenya ungi no tukoretwo twikuo no kwa ihinda riri turona ni wega kwinyitithania na muingi na encourage andu na mbeu njithi muno niguo ihote gukorwo ikiona mawira kuri ithui tuthondekaga mahiga megwitwo high density concrete hollow blocks ndio gikoyo kiu gigukatia hena uritu hena mahiga ni mahiga momu mekuhuthira thimiti gwaka na kuhuthia miako no tuthondekaga cabro blocks no muno cietagwo paving blocks no ria riu twamenyeria gucieta cabro na ni tuthondeka nginya rangi riu haya hau ndiramenyaga ni tuhotaga gucinirira ina ngirikana maya mahiga makoro mena rangi waguo deda matune garuto matune wenda ma yellow wenda ma green ni turaruta mahiga macio na marangi deda mahiga mena mathogothanio marangi noguo tugwika tuthondeka kiria mwene ekwenda riria twirika kwaria nawe tukiaria horo wigi farafara na technology tugika mathafu marami na mathafu ma gwaka barabara ici na kablo ukinjira ati riria mundu arahuthira kablo kana riria ndoka gwika ka James mbere fareno ya kuma kabatini guthi mairo 3 ni kilomita 5 ndende korwo igikirwo uria ngari cirithiaga wega ukanjira we no ende kuruta wira ucio na kablo hihi no hutirie hau hahana ati kablo ni technology njega ni huthikite kundu kuingi na especially mabũrũri manja no guku Kenya handu haria njikirite kabro nyingi muno ni handu hegwitwo Makueni County ndimekirire kabro makiria ma kilomita 50 Watertown na kuu nikuo kabro mamikumetie muno tondu na marori maria maritu muno mangiuka mageraga iruguru wa kabro no ngirora muno horo wa strength ya kabro kana repair twire gukorwo na potholes gukorwo gwina pothole irutagwo igekirwo ingi thogora wayo nayo ni mubashirire muno tondu square meter imwe twendia ciringi 800 square meter kilomita imwe ya bara warie ena kilomita ena mita 6 na guthii uguo ni mita 1000 koguo eguka mita 6 mita 6,000 wari na uraihu koguo milioni 6 ni undu wa kugura na gwikira o hau kabro igikirwo bara cia muingi ni kuhe anake mawira tondu o square meter anake maturihagia ciringi 200
gwikira ko ginya economy ya kundu ku igathii kurite kilomita imwe ngikorwo i ciringi milioni 6 na rami mwena uria ungi ni milioni 100 kilomita pa kilomita ni kuonania kilomita imwe ya rami ingibudgeterwo itura taria kabatini uguo toga ni guthie makiria ma kilomita ni guthie makiria ma maita 15 kilomita imwe ya rami tungicira ha gwikirwo rami kuma mailo 3 kwambata uguo ni haiganite gwikira kabro barabara yo yothe ni gwikira almost 16 kilometers icio ni nyingi ucio ni wira kaka James mwena umwe nikio ndakorwo ndina muhahi ngenda kurugirira ku hihi no kinjire kuma rira twiriga gucemania nawe maundu makoretwo meate mwena ucio na ningi ni njui ni urirano no ndirenda ningi ukorwo ngihutia rugano ru no kahinda karia twakoretwo twi nawe nikiko twithie na mbere mwena ucio wa Naikuru Naikuru ni ngoretwo ngiaka miako mingi manyumba na ngiri cia andu na to Naikuru iki ndina andu ndirarutira wira mara promote ideas jeru megwitwo St Mary's Catholic Church Mother of God Uikaro nituramekira kabro ku kanitha ta wa PCA ni matuhete mawira muno ni undu wa uhuthiriru wa maundu tukiaria nawe ukinjira ati riu ndarikana hindi wanjirite ngiri uria tumenete gucithondeka na mahiga ni uthondekete kaundu keho urathondeka ona ici cia kunyitithania na kimoni joint no kauga ati hena mawega ungiringithania maya mothe ndida tunyite ihiga ria gwikira thimiti mwena uyu ria tumenyerete na kaka James concrete ndamera ukai munjirigire haha turingithanie thingo icio igiri kwa muhiano ruthingo rwa 50 by 100 tondu ni cio buroti iria twina cio muno 50 by 100 tukuirigeire na tukarwika finishing na tugagwikirira kihingo 50 by 100 irakinya 350 ginya kihingo kiria ngwenda kihingo ni tugukuhe variety twina kuma kia 50 ginya kia 300 koguo ni kiria we ukwenda no yo ni kihingo kiria gitagukorwo gikihotomereria muno horo wa muhuko koguo no one kia 50 no one kia 100 koguo kiu ndakwira kia 50 koguo kuiriga gwiki ni ciringi 300 kaka James ndakunengera ciringi 300 ndina broti yakwa ya 50 by 100 ni nguirigirwo miena yothe ina na ngia na kihingo kana kihingo kinja wa thogora ucio kihingo wina 350 no ngira ndanyita mathabu kihingo ki hau tondu ndungiarwa ngunengerete icio ngire ndirongerera na ndie ndakunengerwo nda ukaigirira haria ndarikia gugwakira ukanjira njembe oya kiria gigiaku kaka James ni ari rwano kaka James uria ni ndimwe haha tiguo ariria ndacumanirie nake na ona itana mumenya ni njui hari o uria ari ana ngwetera kundu arota muthanga miena ni ya bara hihi no twanjie na rugendo rwa kaka James kaka James ni mwananchi wa kawaida no tuge uguo na ndaikarire ngiikara ngirora ingikona wira wakwa ndiko uria ndiriheaga wiyathi ni nguikaranga tondu ni ndaiguaga ndi muhinyiririku muno ngihingirirwo handu hamwe koguo ngiambiriria hau handu hamwe ni ha ofisi o yothe ofisi ni o yothe kana wira-ini o wothe ndaigua ndi muhinyiririe tondu ndingihota gwika maundu maria ingienda na njira iria ingienda namo koguo ngeciria kaundu ngiona muthee wakwa ni ari single rooms na haria hakuhi na hake ni hari karabati cikorwo ciho mai magwitwo ni mahataga muthanga magacunga makaurehe o hau so ngiambiriria kurogota ni ndahotire guthondeka ventilation blocks cia mbere 200 na muhuko umwe wa thimiti kamuthanga karia warogota haria muhuko umwe wa thimiti uria thaici urakiuma 600 700 ugithondeka 200 o kamwe ngendia ciringi 20 no twambere 200 tutiaumire tuothe igana ni twathukire tondu ndiakimenyaga uria tuguthondekwo so ndatigire igana rimwe rikiuma ngiendia kibao cikiuma 2,000 nima 2,000 ngicicokio wira-ini thimiti tondu noguo mayo mangi tugukirogota riu ngithie uguo ngicokagia mbegu
gicokia thutha wa mwaka to mweri ciringi kibao nona no kaundu ngiambiriria gutwarira hardwares tondu miako ni athiaga inyihite rimwe so ngietha hardwares iria ndiritwaragira na no ciratiga guthuka no ciratiga guthuka riu cirauma uria cie njega piu koguo o muhuko ukahe 200 riu ngiambiriria go trade na hardwares handu ha gutwara thimiti handu ha gutwara ganeo mbeca ndatwaraga ganeo thimiti so wira ucio githii ukurite tondu ndatwara ventilation 200 iria thondekire na muhuko omweri ngunengerwo 1,000 na neo mihuko ena ya thimiti 1,000 na mihuko ena itatu ige kando muhuko omwe thondeke tungi 200 iyo 200 ndacokagia mihuko riu ya thimiti gauma nja na ventilation ngacoka na mihuko ya thimiti haikinya handu ngiambiriria riu kwendagia thimiti tondu ndirakiona na raithi ngacokeria oria manyendeirie so ngikorwo ndina stock nene ya mihuko ta 200 ya thimiti hey ukigakinya 200 aikorwo ndatara o itwara urahonokia mihuko 3 ndakiuga umwe uragicoka wira-ini riu ndathire ngipile ngikorwo na mihuko ta 200 ya thimiti riu tikombiriria kwendia thimiti mbeca cikiambiriria kuongerereka nicio ciroka cinyingaingi neci nĩ nyingaingi tori ciroka rita rimwe ngithii uguo ngiapply karoni ka 50,000 ka yuthi ngitopero up koguo ngiongerera ona wira ihenya ngionjorithia makiria thutha wa miaka 2 ngihota kugura machine ya thondekaga block tondu ndambiririe guthondeka blocks cia moko tuthu tunini twa 4 inches wide tumatufari riu kana tuguta twagwaka ni ndogwake meana kana to partition thini wa nyumba thini wa nyumba ya kuonja na mahiga manene kugania thini ni ndo wa kunyihia space igithii uguo demand ikiongerereka ngitio cia 6 inches wide na tondu kamuthanga no haria kware yakwa ya kurogota ri kigeria kuona uria ingihuthia wira wakwa na thimiti hindi yo ni hindi njohi ino ya ifango that generation yakoretwo yauma muno koguo ngiambiria guthiururuka mabai-ini ngirogotaga cuba ici cia njohi ndirona haria turathi niho thiete riu tondu buroko ya 6 ni njarie na kuoya muthanga na thimiti muingiri ngiambiria gubanga gacuba thiini ngahumbira na thimiti ucio ti wara ni wara no ni wahuthirie wira aria maguraga mahiga maya ri ni mamenyaga hena cuba cia ndugugio thiini ni mamenyaga no ni mamendaga muno tondu mari mahuthu gukira maria mangi maguraga kithogora kuhutha ona uritu wa ihiga riri ona thogora ni indo nyingi ni gukiheo ndirakiheo ni kurogota na cuba ni cia kuheo hau niho idea ahonoki ni maguraga mahiga maya ni maguraga tondu matiramenya ni brand iriku thiini dauma hau demand ya ihiga ihuthu ikiongerereka ni njamithirie andu ihiga riri ihuthu koguo githii uguo magithii magitagia maingi na maingi twarikia hau tikio da pailire ona tubeca tuingaingi ihota kugura machine riu thaici twi miaka igana tukiaria uhoro wa kuma hindi ndakiambiririe vent nginya umuthi kana nginya hindi iyo ndirahota kugura machine ndenda kuma riria wanjie kurogota kamuthanga ka mbere to ventilation nginya haha cuba riu honekana demand ya nyamu ici mahiga maya matari mahonoku iyo ni miaka 2 mahiga ma ndugugi ni miaka 2 riu mwaka wa keri ngirikia ngiambiriria riu tumashini no uhoti wa kugura tumashini no rongerereka ngipile ngiongerera riu ngihota kugura machine kuma China ndaithitio ni munene wa bururi tondu ndamuhe idea ri ni ajoyo umwe mugathe Uhuru wa Kenya horera uhoro ucio hau mwirori wa Kameme TV wakigwa maundu macio mothe kuma kurogota muthanga kuria barabara-ini nginya mahiga twetikarania tugumeta mandugugio riu ni rugano handu hamwe
ano titrali kana okigwa haria mahagwetwo mutongoria wa bũrũri kakiura Njũgũna wa Ng'ang'ani kiria wanjira ukwenda nikio ni ngurehagira aiko rugando rwa mundu no ume hari kurogota muthanga thiini wa bara nginyagia hari ari mundu ucio ari na ngaikwira kuringana ni Njũgũna wa Ng'ang'ani uyu ni mundu ni nawe toyuko tukimenya ni undu uyu okite gutuhuranira ndukanye mitambo rugathi haraihu tugucokeria na rugendo ruru rwa mundu witu kaka James ninge tukenda kumenya thogora wa waki thogora wa nyumba citu na kira arathondeka tuko tugiteithania atia ni thutha wa kahinda gatari haraihu.